Nyumba ya iguaga Yes. A 6 bedroom all and suit. Exactly. Araciendia kuna twena itanga guku. Itiraiganira. Asa. Sigurete guku ikagura. Leo cie Dubai. Ikaga kuiganira koguo na no ndungigia na gikeno taiganiire. Ta imagine tari mundu agikwira tore ati unjiraga ati oinuka hahaku muguthoka njira ati reke nie ni ndainuka ni tukwaria. Grazie Dubai. Na ukahurira mundu cio ukaigwa thimu ikigamba ure gamba. Na hindo ukwenda amwarie. Yes. Ukamuria na the following day. Ukamuria niki itarakunyita. Ndiambire ndio haha horerete. Ndio haha horerete. Na niki thimu irarira ta wina nja. Ndio no ndiambire ukinya medic no ndio haha mucie. Ati ndio haha mucie. Ko de Dubai. Na koi. Imagine matigana na mundu ena flight yes ya thainya cio ni aramenya ni aguthie thainya cio cio ni aramenya eku thainya nya kigwa rarandi yes just 4 hours thainya nya karandi we okimuhurira ri Tauraisi riu ndathie mugutha ndacira wathie mugutha ukanjiraga ati uhurukite ku ati no riwa ihiu muno iko ni kuhiu muno de Dubai ati ona guthierigite kura ukariga mundu cia arakuhengano ciaku kwena riuo kwena urugari ucio na ni thaa 8 cia utuku ni kana ni rocini thaa igiri you wonder na nikio wonaga mundu wa thi ndombetwo mundu wa kuiganira na thiini wa kwa kuiganira kuu gwake niho Saitani nake onire gitumiro ni undu wa kwa kuiganira kuu Saitani akiona gitumiro tondu na tariu ona tukiaria ri tukiaria twari uhoro wa mabiu ukiraga ukaigua ati mbeca nyingi iria ithondekagwo thiini wa bururi wa Kenya cingiraga mihuko-ini ya andu na mundu no akumene akiuga wi ngurubu-ini iyo aria maingiragia mbeca icio akariganirwo mbeca ciaku nicio cingiraga mihuko-ini ya andu acio